Mwirori wa Kameme TV gaikena kuona ati ntucemanite nawe thini wa mitambo ino na makiria thini wa tafarira ya ng'undu na ikoro kiumia giki ngimithecera mwena wa Naikuru wabici cia Georgian kana Georgian ni uko tukirotigana ucio na muthuri ndiracemania nake ni uyu haha ni ngirito ngaigwa ni kiguru geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kuria turi niki ukoragwo gika akumenye thengi mwirori wa Kameme ni ndakugeithia muno na ngwire ritwa riakwa njitagwo Sam Kiguru na ni managing director wa kambuni nitagwo Georgian Properties Limited na to munyito ogeni muno guko gwitu na ni ndimwire ati wira uria turutaga ithui Georgian Properties Limited turutaga mawira meri wa mbere tukamanage property cia andu makama nyumba tukamajeria andu agwikara nyumba ciao tukamoera bia tukamaigira bia begi wa keri mundu ina gathaka gake kanyumba kana kaburoti urenda kwendia ni okaga guku kuri ithui tukamuteithia kwendia na kauru kau gacoka kamuteithia bwana Njuguna gorofani kana mucino wa D&D nyumba ino ni nyumba njeru twi guku riu ni hindi turathie kunina mieri ina na nyumba ino itagwo D&D na tukioete fourth floor yothe fourth floor ni kwa bici tuciri nouga thini wa Georgian ni hari no horo ni ndenda kwendia mugunda ni ndenda kwendia nyumba hena kindu ndenda kwendia ngoka guku mukanyenderia keri ni njakite yakwa ni ndenda ingirwo ku no mukomo ki manage ngoka kwanyu mugakorwo mukiruta wira ucio ndenda kunyita mutaratara wa maundu maya meri ndina mugunda wakwa tuko twitaranithania ati tukinyukithania atia nginya tutigirire thuguri ni arika tugeithanie moko very good riu ri ndake tugoe na mugunda na ni urenda kwendia riu mugunda ucio waku ugagiturehera ukamboga giturehera taito no ndu ambere uria twambaga gwika ri twakemba tugatwiria githaka giki giaku ni gikiri kiega maratathi makyo ni mega tugagithie mawabici ma migunda tugagitwiria ni tucoka tugacoka itura riu ona tutari nawe tugakihoya itura uhoro githaka giki hini mukiigua ni mwene kiao tugakiigua tugarumirira tugeka uchunguzi witu twarumirira twakora githaka ni kiega ri twagikara thi ugagitwira atiriri githaka giki giakwa ri ndenda kwendia bia ciganona na ithui ni undu wa kumenya gwitu ri tugagikwira ihe thogoro rero uga githaka kiu giaku ri maita maingi tukoraga andu ni kwendia marendia githaka goro gukira uria kwagirire ti maita maingi ugukora mundu urendia githaka giake thia uria kiagiriro ni kwendia ni twakimwira atiriri ithui kuringana na ithui na ugi witu ri githaka giki giaku ri no kiumire bia ciganona twakiguithania ri tugakiandikanira tugakiambiria gucaria muguri na gucaria muguri gukiri njira nyingi one tuthia tugatangatha kuri maredio na magatheti-ini na njira iria ingi wa keri ri hi twagikira ibao tugakiuga kina ni turendia andu magagiuka gwitu twakendia ri twaiguithania thogora ri muguri ri agakiuga ni ukiriha bia na bia icio ri no arihe na njira igiri one ithui turihagwo bia ni andu tondu twi kambuni na igweta kana wa keri ri mundu ni okaga kauga atiriri hie na ni ndina wakiri wakwa mbeca kwa ri kwenda kuriha wakiri wakwa hau tutingitinda tukiurania tugakiambiriria wira twakirikia wira ri indo cia kuga kiona nake mwene githaka ri agakiona kiria arakigura tugakigeithania tugakena nayo Georgian ri gakiyoka mucara gakiona kanyamu karia yona andu othe makainuka mucii o mundu agathia kenete acio ni endia na aguri a ithaka guku mucii wa Naikuru na ndungu ni ukorwo ngiuria cihana atia thuguri hana atia mukiro uyu ungi hena horo igi gukomborithia nyumba hau naho munyitanagira na mundu atia thank you muno riu ri ni tuge mundu ni arikia gwaka nyumba njiraga andu atiriri gwaka nyumba ri ndikuo kwira ithi gukira kumitwara na mbere warikia gwaka ni raithi tondu ndurandire na maundu maingi no riu ri na mbeca itithukumagwo ugiaka mbeca cia property ino yaku waka nyumba ino yaku yaka waka ri ugathukuma ni uria ukahota ku manage property ino yaku koguo ri hau niho tukoragwo tu very key we waka nyumba ri uturehere waturehera ri tugikwire atiriri rent ndui ona we waka ni ugutwira rent na ithu tukwire atiriri taru ni nyonaga mundu ni aka nyumba agatwira atiriri nyumba yakwa ngwenda ngomborithie for example nyumba ya bedroom igiri akauga hihi ni nyumba yakwa ri ndenda ukomborithia ngiri 20 o nyumba ngwenda ukomborithia ngiri cigana 20 riu na ithui ri ni undu wa ugi witu wa wira ucio ri na kumenya thoko tondu twi thoko muno ri tugakwira hihi uguo rauga ri
ni ugutura muno nyumba ciaku ingigeka andu cigikage andu ikoguo leke nyumba ici for example twambiririe na 16,000 andu magie nyumba kugie rugari kaba kaongerera twanina mwaka na kuri andu ri no iri andu acio atiriri nyongerera 2,000 gukira tuture twikirite nyumba garama ya iguru muno rent ya iguru citure oguo na itikire kindu iraguteithia riu twagikira andu nyumba ri twagikorwo mweri ri twaka make sure mundu ni atonya nyumba twagikiandika contract iri yagirire mwene nyumba na mukombori magagisaina kana tugasaina kwa niaba ya mwene nyumba then kuma hau ri ithu tukoyaga mbia ciaku okay twoya mbia ciaku ri tukarikanira nawe uri tuheaga percentage igana ona na ithu tukarikanira nawe atiriri mweri cigana ona ri tuko tukubankire mbia ciaku tondu taru andu aingi ndirona makite miciri andu aingi makite manyumba aingi makite na mathiri wanyita koguo ri ena muthenya definite uri arihaga thiri wake hii ni mweri 10 na mweri 8 ni mweri 12 mbeca ici ni kunidi mundu urahota gucimanage properly ni githego ka on time riu ringi ri ni tukugeria no ringi tukorwo tutwaite rent 100% no tondu hihi tenant nake ni atutigeire deposit na twina deposit iyo ri riu hihi agikorwo andu eri atatu matirihite hari andu 10 ri tugateithia mwene tondu twina ka deposit fund handu twakiriha mundu nigetha nako gathire gake ri akahota gukariha on time yes haha wagweta gacunji nuga mukarikanira murioyaga gacunji kaigana atia thini wa kiria kiarogotwo niki muroraga riria muratua ha tukuya kiria turoraga muno nigetha tumenye kiria tugukurihia ri wewe mwene nyumba ri ni collection yaku volume yayo riu tugikorwo turoya for example turoya mundu twina collection volume yake ya ta bilioni imwe mweri no tumurihie ka percentage kanina nini gukira mundu hihi turoya 300,000 hihi mundu wa milioni imwe ri twata kuiguithania tumurihie maybe 6% 7% maybe mundu wa 300,000 ri twata ku insist turioyaga kindu gigwitwo maybe 8.5% kana 10% koguo volume ndio determinaga koguo ni wega mundu akorwo akanyinga ingi tukieria nawe mwira wa twakitie kamera wajira miaka 30 ukoretwo withini wa honge ciigi ngundu na uikaro muci wa Naikuru makiria ni kukoretwo kahinda kau ni ugaruku ri kuonete thini wa maundu maria marekikana Naikuru thini wa wendia wa migunda na ukombori no njuge atiriri miaka iria hinda kiambaga kwandikwo wira itana kiambiria kuhingura wakwa miaka ya late early 90s igi compare riu no uria ndirona thoko ihana ya manyumba ri nyambiririe na manyumba ri rent ni icenjetie muno igakura muno tondu miaka iyo ri nyumba hii ta ya bedroom igiri ri kundu kuingi tuonaga nyumba ikirihwo na 5,000 4,000 6,000 na riu umuthi ri nyumba iria riu njega tungiuga riu iria nyumba iria njega thini wa tauni ya Naikuru ta riu cia bedroom igiri riu kundu ta itura ritagwo Naka maybe kundu ta section 58 nyumba ya bedroom igiri ni urathi gakora nyumba ya bedroom igiri thie 20,000 22 23 25 koguo ni ukuona rent ri ni icenjetie muno miaka yo tuthiete okay ningi undu ringi coka njuge ri miaka yo ri itura ri ritu ria Naikuru ni ndonaga tukigia na challenge nene muno tondu taru andu aria moimaga Nairobi ri moka Naikuru ri ni manegenaga muno makauga gutia koragwo na nyumba ciina standard njega ikiro cia nyumba citikinyanire itiakinyanagira no riu umuthi ri nyumba iria ciikuo ri ona umete hi Nairobi ko orokira Naikuru transfer ri ni ukuigwa no akora nyumba na wikare wega ore ikara mukiro ore ikara wega riu naguo tungicoka mwena wa wendaniria no ngiambe ngiuge atiriri miaka iyo ri twakikuruta miaka iyo riu ndambagiriria hindi iyo itanahingura kambuni ri riu miaka ya 90s ona guo uguri wari munini muno riu ungiringithania na umuthi uguri wa ithaka ri wari munini mathogora mari manini muno tondu ta riu hire ke njuge kundu ta section 58 ni gukora hihi brot ya kuota matura maria party iria njega cia 58 iyo magata ciringi 200,000 kuota ika miaka iyo riu ndirari horo wa miaka ya 91 92 umuthi ri the same ituro riu ri kuota ika ri irathi yaku milioni 9 10 koguo no akiona hena ngurani nene muno ungithita na kare broti ya kuota miaka iyo ri yaumaga kindu ta 100,000 ria 20 na gutiari mundu wakite ku
riu muthiri ni ukuigwa broti kuikendio milioni 8 milioni 9 milioni 10 actually ndi tugakora broti ya milioni 3 kana milioni 7 ni kugwira no ni kuga ati hena gukura ni hakuri ni gukurite tucoke mwena wa Georgian ni kuri kambuni ingi cikoci kiruta wira uyu muci wa Naikuru ndigwiciria Georgian noyo kambuni iria ithini wa wira uyu niki giki ingioya Georgian na kambuni ici ingi utiganu wiha? Very good, thank you muno. Utigani reke njuge atiriri muci wa Naikuru kambuni ta ici iraruta wira onacio no nyingi tona tauni inenehete no ngwire atiriri my brother Njuguna wira wa reke nyambiririe na wira wa gukomborithia nyumba ti andu aingi mangihota kumanejera nyumba tuge makuheage milioni 1 mweri kana 500 cia kumweri kana 700 month after month after month after month makahota leo difference yitu na hinjuge na andu angi aingiri ni atiriri ithu ni tukoretwo tu tested tondu miaka iria ndi haha riu kuma kambuni no yambiririe tu na miaka 15 turathi kuna miaka 15 na ni tuhotete twakon tuyaga rent yaku 500 igana ria 70 500 milioni 1 na tugakorwo atiriri bia icio ri ni tuhotaga gukinyeria ene koguo njuge atiriri ni turi ehokeku ni twihoketwo ni muingi wa tauni ino ya Naikuru na wa mwitikia wira ukarutika wa twitikia naguo karutika koguo ni twihokekete kahinda kau kimutugo tukiria na andu uyu ni wira ukoragwo na magesha maingi muno magesha maya maumagira riria andu mathi kugura migunda ukaumira miario mingi ya ndahingicirwo ucio tigo thogora uria wagire ukorwo wiho maratathi matiari maria magirire hena mehia maingi muno me thiini wa thogora ya tiri tuoka mukiro ungi wa ukomborithia ona ko ni kuri ngucanio anga ni ndenda guikarira deposit yakwa anga ndenda guikarira deposit yakwa nyumba ino ni muradihia mauta macio muhuranaga atia na mathina maya makorwo makirehe tiri kana giko thiini wa ritwa? Thank you. Reke nyambiririe na uhoro wa wendia ri niguo kwite mburi tatha kwina mathina maingi muno tondu na wandu aingi marendia ithaka ri mararira nda ciao wene matirarira mundu ucio ukire arehe milioni 1 yake uyo muteithie na nigetha muthondeke ndugu reke twambe tuge atiriri Ngai ni akoretwo atutongoretie nyambiririe na hau tondu ni undu wa gukorwo ni tukoretwo turi andu ehokeku ri nake Ngai ni akoragwo atutongoretie tondu miaka iria nyendetie ithaka ri ndiraririkana handu ndana toro ni mundu igotine ni undu ni arehire mbia ciake ngimwenderia tiri gukiumira thina na no njuge ati ni Ngai kundongoria na number 2 ndiri mundu tengagirira muno kindu kiarehwo ati nyendie ihenya ati nigetha ndihwo mbia cigana ona ni ngorogwo ndina concern muno na ritwa riakwa tondu ni njui ritwa riri ni rio ngurira miaka mingi ungirora nyumba ino yakwa ri gutire kindu ndorona stock cigitwo guku ito uria mundu akiganduka stock yakwa ni ritwa riakwa koguo ritwa riu ni ngorogwo ngeretie kurigitira muno mothe Sam na Georgia ni undu umwe ni ngorogwo ndi very keen kumenyerera ritwa koguo ni ngeragia gutwiria undu muno na ngacoka ngera Ngai mwathani undeithie tondu no ndiri na ungumania mwathani aikorwo kindu giki hihi kina undu utari mwega ukireke woneke tene koguo no njuge Ngai ni andeithĩtie riu twakinya na cio horo wa nyumba gukomborithia ri kwi mathina maingi muno no ni twiraga andu atiriri ithuĩ tukwenda wiki atiriri urihe rent na ithuĩ tu make sure mbia ciaku ni twakinyia kwi mwene nyumba nake mwene nyumba ri aige gwaku gwi kwega tariu ni njiguaga tha muno ndaigua mundu angikwi akiuga ati njikaraga nyumba gwakwa na sitting room njikaraga na iburi ni mbura ira ira riu ni nyumba ta icio ndiendaga gukorwo ngirutira wira tondu nani njitikitie atiriri mundu ucio urakuriha nyumba ri nake nyumba yake igwo njega ni njuka ngera muikari wa nyumba atiriri watu akwenda guthama nyumba ri uheane marua maku ganenda guthama nyumba thiku 30 ndigetha nake mwene nyumba uri akorwo akimenya atiriri ni urathama na ndukauge ati ni guikarira deposit tondu deposit wira wayo ti ucio deposit wira wayo ti guikarira itwike rent deposit ukoragwo urihite ndigetha wathama nyumba ya mundu ri mbia icio ciaku nicio ciagirwo ni ihuthike okorwo ni uthukitie nyumba nigetha nyumba yo ya mwene nayo ithondekwo nigetha muikari ungi agioka ri akore nyumba njega kiria giatigara ucokerio kuri mwirori wa Kameme TV uga no nginya rore tabarira na nenda kunjihoka na ugi wa kuria ukorwo agetha uikaro wake kuri mwirori ucio ndenda ukorwo ukimwira niki giki kingituma
ethe githaka mucii wa Naikuru kana akorwo akiamba uturo wake thini wa mucii wa Naikuru? Njuge atiriri itura rite ritu ria Naikuru ri nyambe njuge ni riri undu utari na tauni nyingi muno, particularly taru ni ukuona andu aria mandikagwo ni makambuni na mandikagwo ni thirikari. Naikuru ri ni ikoragwo itagatagati, koguo ni nyonete na ni encourage andu ungikorwo taru ni urarutira thirikari wira kana kambuni nene no uke otue Naikuru ni kuo mucii gwaku, tondu Naikuru ri we ukite ucoke wahota guikaikara igwo ni wahoro transfer ni watwarwo Eldoret, ni wahoro transfer ningi ni watwarwo Githumo, ni wahoro transfer ni watwarwo Nyeri. Naikuru ni handu hega muno ha guset family yaku ati we ni uritengeraga wira na weekend ugoka. Koguo no njuge ati Naikuru ni handu hega, ni very central. Namba igiriri tondu turereire ciana citu guku, Naikuru ni kundu fairly reasonable hari mundu urarera ciana ciake. Maisha matiri maratuika impossible. Okorwo ni uhoro wa gutengeria mwana thukuru ni ndagika nyinyi, kuma kuri uraikara ugatwara mwana thukuru. Okorwo ni uraruta wira na ni ukwenda kuoya mwana waku thukuru hwaini warikia wira, kaundu kau ni very easy gugeka we Naikuru, unlike ta maybe rege we kuruta Nairobi. Kambuni ya Georgian miaka 15 ni rito mukoretwo mugiakira mieri mihituku mukaigira ngorofa ino ya D&D mugaikara haha mucii muthaka biu, no ti kuga ni mukinyanirie kiria weta Sam ukaragwo ukienda. Ndina moikara na gafuku gaku kana haria hwaini ukihorera uguo ni ukorwo na riciria ria rucio rwa Georgian, rucio rwa ritwa Sam rihana atia? Mubango waku na rucio rwa kambuni no ohana atia? Mubango wakwa hari kambuni no rucio ni ati one tuthio na mbere tutheretie ritwa ritu, tondu tungitheria ritwa o tuthio na mbere tutheretie ritwa ritu no ngwire ati gutiri hindi wa bici no ikaga wira. Wa keri ri wira ni ugite na utiganu munene muno uyu wa kambuni cia real estate, na riu ndi kwenda tuiganire na wira turaruta hii wa ukorwo no rent turoya. Ni ngode tungira mwathani atuteithie ni tukoretwo riu tukihota kugura migunda itu tugatura tukendia migunda, no riu ni ndire tukire hau tutirio kugura mugunda tukawendia we broti kana hi witu migunda. Ngai atuteithie tuhote kuona kigina kinene kia mbia nigetha twambiririe gwika uria makambuni mangi manene mareka Nairobi aria mareka development cia property, na nigetha hihi ona tukinyite mwito wa rais witu uyu turari uhoro wa big four. This big four agenda ri nirona hari uhoro wa nyumba muno andu mone gwa guikara, riu na ithu tukwenda guchangia muno hau. Ngai atuteithie na tuhote ku access funds nigetha migunda imwe turagura ri handu ha kwendegerio migunda kana buroti ri tukaka tunyumba tukamberia kwendia. Hihi ni twikite uguo, no twikite uguo na njira nyinyi, no ni turahoya Ngai atuhe hinya nigetha tuhote gwika undu ucio na njira nene, na nigetha ona miaka iguka menini ndigukorwo ndi managing director wa kambuni ino miaka ingi mingi muno, ni ndithie njehere na ni ngwenda Ngai akindeithia ngihera ri tukorwo Ngai atuteithĩtie tukinyite that level ati riu ni turahota manage property ciene, tukendia property ciene na tukendio na ithui property to develop ete mugakana mukendia tukendia. Ugiikia giciko kia mbere gia tiri na tondu ni Ngai ni agukuigua itikira ni njugo na nganga ikorwo ndi hau muthia endo korwo kirora kamera iria hena mwirori to nginya korwo ari Naikuru ari turi ciothe haria maigua ruthiomi ruru ndungiaga utaro waku hari mundu ucio ndungiaga kindu ngimumiriria ndungiaga undu ngimwira wigie kambuni ino ndungiaga undu ngimwira wigie ona thuguri ici ciothe twakorwo tukerire. Thank you. Mwirori wa Kameme no nyambe nyende gukuhekirira kinini nini nyonaga maita maingi mundu ni ena mbia na ni areciria kugura property either ni areciria kugura broti kana areciria kugura nyumba, na mahitia mamwe nyonaga andu magika ni ati mundu hihi ena mbia na enda kwambiria gwaka no ndathia guikara thi na andu aria mamenyete wira ucio wa manyumba agathi kumahoya kirira, na no ngwe encourage muthikiria Kameme o kuria guothe ungikorwo kuria uri na ni urenda ku invest mbia ciaku ikarathi na andu aria hi moyo horo wa ithaka kuu makwire okorwo ni nyumba urenda gwaka ri nyumba njega ungiakana itura riri uragura ri ni nyonaga andu magika mahitia ukona ringi mundu agura broti itura agaka mwako munene muno compare na itura riu na nyumba ciake igatura cia kumugia. Undu ungi ni ati ugiaka nyumba ni nyonaga andu makigia na thina wa kuriha professional twitaga architect akaga gucorerwo nyumba njega
akigeria hihi gucorerwo ni nyumba ni mundu utekumurihia goro na acorerwo ni mundu utari na uzoefu munene wa nyumba agika mistakes tari ukona kundu kungi nyumba ituraga ona konde kundu ta bedroom kana sitting room na ni mathaa ma muthenya andu matura makitie thitima na ni muthenya ni undu nyumba ina nduma koguo ingimwira inyui eroria kameme utanaka corerwo ni mundu ui namba 2 ikarathi na andu aria methiini wa wira wa ithaka kuri uri hoya kirira na nigetha makwire atiriri mwaka uri urenda gwakari kuna ni kwega noguo tondu tari gwe kundu kwega gwa gwaka nyumba yaku wewe ikare no particularly angikorwo raka nyumba nigetha ukomborithie ni handu wagirwo ni kurugama na wambe wicirie na wike consultation na andu aingi na nigetha makwire kuria kwagirire na ningi namba 2 ono giakaga yaku ya guikara ni uraka nyumba no rikie no thutha wa mwaka umwe ni gukaga undu ugatuma nyumba iyo urakite na uraciragia ni uguikara wicirie kumiendia weko no ekire mahitia ugiaka kuria gutagirire ni ukugieka muno kwendia utaro ni gucio na ni njire mwirori wa Kameme TV ni kirikaniro kiugite andu akwa moraga ni kwaga umenyo ni njuguna wa ng'ang'a wakwa ni kumathanga kurehera mwiroreri nigetha na ukorwo kimenya kiria ukorwo kihiukia na kwamukira ndi guku wabici ya George ngakiuga ni gikeno thina mbere kwirorera Kameme TV makiria tafarira ya ng'undu na uikaro kuhumuka no hanini tugicokeria mangi maingi.